marathikiriria kuri andu mena maoni matiganite kuri andu akirinyaga kuri andu matari akirinyaga othe tukamamukira ndubiri ciao na ngatho noiga kaundu muheshimiwa tugicoka thutha ni noiga kaundu ka one man one vote one shilling wigaga kana magatuthingate ta gicigo kia Mount Kenya no kiria hikiria andu na ndona andu makiuria kiria andu maroria ni tondu gaga kari BBI ni we ni wari umwe wa aria ma support githugunda riri asa ndari umwe aria mugatiriri BBI yaina maundu mega muno no at the same time yaina maundu matoka wega na woni wakwa bindi ciothe ni andu aria maretikira na aria mararegai mundu mekare ndi bamwe tugerie kugena middle ground niketha at least tugena BBI itena contested muno yani ona twa tukubitukia ibituku ni ya Kenya ukorwo ni ka percentage kanini gatakenete tondu nongirora ta ithurano iria tukoretwo nacio iria tukoragwo na mundu umwe acindite ena votes nyingi muno na ni mucinde na ni we siasa ite namba igiri you know ni gukoragwo kuna ugayukani munene muno thini wa bururi na nikyo tungiendire BBI ikoreta kindu kimwe ya kunyithania ndui bururi bandu bakugayukani father koguo ni ndarugamite na bau bakugatiriri ibengere isimwe itaratukenia ingikwa atia niketha tubote bandu bakuongerera kwanza iyo ni ketwari ubro wa BBI ni ongerera kiria besa cia kubuthika muno mini irabuthika thirikari Kenya ni ciongererekaga ningi muno ni ndu wa kuongerera MPs ni ndu wa kuongerera maundu acio mongerero ta judiciary umenye it's a whole you know ni gitengo kigima kiongererwa koguo ni mbeca nyingi muno ciongererwa my thoughts ciari maundu tasugi twikare ndi tugina ka middle ground na maundu amwe no matuike progressive twambe turore maybe bandu ba kuongerera uria tungika to better the services bandu ba kuongerera wage bill nwanyita iyo ni yari problem yakwa ire yari nene muno tondu uri ndiri uturo unagoro muno kwa Kenya koguo rimwe ni twagiru ni kuroraga a Kenya na mitho tasuma ni turageria kumatethia kana ukaturathira na mbere na kumabinyiriria that was my biggest problem na nikyo ni ndari against it no ni ndona maundu tazuri ma one man one shilling one vote ni nyendete na ni njugaga ati tutingi potekeka tariu ni njugaga na ngorogo mwakuga ta Kiambu agire gutua county ithatu yakwa county ni kuringana ikoro ikiwango kirene tondu ngirora tariu the population yao ni ta population wita 10 ya kundu kungi kubia kwa mbeca nyingi so my thoughts ciari bau na ngakiuga to uru nginya kuria kungi gutena services tubote go streamline ure service ingi deliver tondu tariu gukundu kubia kwa mbeca nyingi muno taturukana ni kai kwa dia no ugakora services itirira improve na kundu kungi ta kumathia mabia kwa mbeca nyingi no uria mekaga ugakoraga mbeca ciuka ku invest Nairobi bandu ba kuthondeka ku irabeanirwa so thoughts ciakwa ciari tugeri go streamline maundu tacu bandu ba gutua ati mbeca ciongererwe na tariu kundu kumwe irongererwa na itironeka bari cikite in the first place undu ungi that is about BBI kogo maundu mamwe maria merago no magerio bunge magiuka bunge no manyite baru pio 100% tondu ni maundu mangitethia andu ma Kenya yes no at the same time ku maundu mangi na mutungi avetukirie moke mabinyiriria Kenya muno ona kore tukuthondeka tukweka twathukia asi eketwa thimu tugudoga ithatu peke yake getha tukatorekereria hello kameme yes hello ni kwega eso nani njitagwo Ndung'wa Brown original Ndung'wa original nego komuti wa theta ngetheria ngerece muno ni ageithika ni hakio ringe moria atiriri nikionire kwa UDA nigetha herere afu demoria kioria kia senator wa Meru ri ni aria no we amikuiria cia mutongoria na tanyete ginya wa tongoria kiredi na nyamuthuri ha mutambogua wero atia tikoru goko ni kwega no kene gura farodi wa kumana wa theta ona rukuri akagia moja ni atiri na pale no ne mai atendeke
Turorete ithurano tũrakĩona ũrĩa maragĩtuhuka mĩario ĩtagĩrĩire horo wa madoadoa na ndo arĩtia hau he mĩario ĩtaroka wega angĩra atĩ nĩgetha matigakĩhũrithanie Wanjikũ. Okay, I see. Aya nĩ tũkũria kĩũria kĩu. Aya kĩngĩ. Hello Kameme. Hello. Yes. Pole eke tumureke sio tutira muigwe wega pole sana. Hello Kameme. Halo watonya Mbugua. Yes sir. Uyu ni barũthi wa thayũ mũhunjia Munyĩre wa Mbarire ngeithĩria mũtongoria ũcio Ngĩrĩcĩ. Nĩ ageithĩka. Tũmwendete mũno. Ningĩ njue ndakana mĩario yake mĩega. Ndaigua ciaca ciake ti cia gũthũkia. Ndũĩ kũrĩ andũ mokaga hihi magakĩruma arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro na njĩra nene. No nĩ ndaigua nĩ mũcokanĩria. Reke njũrie atĩrĩrĩ. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa Deputy President athiĩte mwena wa Kĩrĩnyaga. Na akĩhana kama nĩacokire kũgĩa thĩna mangĩanyitanire hihi Kĩrĩnyaga nĩ njokire wega tondũ karĩa kĩahagĩthire thĩna rĩ twakenereire kũnyitanĩra kwa mũno na njĩra ĩyo. Okay. Thank you. Sawa, eke tucokie ciũria icio mũhecimiwa ciũria nĩ ta maita merĩ he mũndũ woria wa Nyambura original oria kĩũria ngũkũrĩtie nĩkĩ gĩkĩ wonire UDA nĩ wega ũtwĩre nĩgetha angĩkorwo he ũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora na tũgĩikia maitho na kabere ũtwĩre na ũtwĩre ũrĩa kũrĩ mũhecimiwa nake Munyĩre aroiga nĩ hahacokire kũgĩa thĩna tondũ onete kaĩ mwathiĩ na mwacoka kũiguithanio gĩkĩ gĩacokire gũtuĩka nĩ kĩagĩa thĩna nĩ kĩarĩ kĩ andũ ngwĩciria mareciria he kaũndũ ũtarĩ ũratwĩra ndiũne. Yes. Okay. Reke njuge kuna ciũria icio igĩrĩ no ndigĩcokirie ta kĩmwe no nyambe njuge atĩrĩrĩ nĩ wega nĩ ũcio wa Munyĩre ndiũĩ ĩtate ũcio nĩ eka wega nĩ kũnote atĩ andũ nĩ mokaga magakirimana na ũngĩrora ta rĩu kuma rĩrĩa ndatuĩkire ndaregana na maũndũ mamwe marĩ thĩinĩ wa UDA na kana nduga ndikwenda kũrũgamana gĩtĩ kĩa UDA ũngĩrora nĩ andũ arĩa manumaga mũno nginya social media nĩ marĩtwa mao makoragwo makipu ukarora bena bitterness nene muno na ngicoka ngiuga atiriri nĩ ndũ gĩtũmĩte kĩngĩtũma mũndũ ecirie atĩ no thurirwe ngavana wa Kĩrĩnyaga ndĩ thĩinĩ wa UDA na ndĩ bandũ bangĩ ndingĩthurwa ningĩ menya andũ ma Kĩrĩnyaga tarĩu ngĩrora senator witũ ni independent tuna almost MC atandatũ independent koguo you know andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ndũ ĩkiugira atũma atĩ andũ makorwo mena bitterness nyingĩ mũno rĩu bandũ kuona nĩmo mena bitterness nĩmo maranuma makuga nĩ ndĩ bitter nĩ ndĩ na bitterness at all nĩ in fact gĩkeno gĩakwa nĩ kũbingũka mitho na kũbingũka akiri ciakwa ndigakorwo ndĩ mũnyite mĩgwate ni political thinking ya party thinking you know mecirie magi party na ngacoka nguga atĩrĩrĩ nĩketha ũbote ku-express disappointment kana appreciation yaku nĩ wega ũkorwe ũtekuina praise and worship ya mũndũ ũkorwo kina praise and worship ya Ngai na ũgacoka ũkera andũ maku ũrĩa kwagĩrĩire kĩrĩa gĩekire UDA kĩrĩa ndona gĩte kĩega o ũkũtwa nduga mũthuri waku angĩũka akwĩre tondũ ndũranjĩrĩra tũirĩtu nĩngũgĩa na mũtumia ũngĩ na we ndwendete gũkorwo na mũtumia ũngĩ what would you do? Gito no kiura ruga kana atĩa so reke njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa ndonire nderwa nugame gĩtĩ kĩa MP wa Mwea ĩyo yarĩ signal ya kũnjĩra atĩrĩrĩ we tutira guco consider urugame gĩtĩ kĩa ndwe kĩa ngavana tondu kanderirwo rita rimwe na ndianerwa miteri na cuma UDA marathi kuga atĩ ũtĩ mũndũ anjĩrire ndamerire mathimori boss wao so nĩ boss wao akwendire nĩ mũtongoria wa kĩama akwendire I see horo wa madoadoa mĩario ĩno wa mĩigua mĩario nĩ mĩario very unfortunate na nĩ mĩario yatũmire njigue ũru na ngiuga nĩ twagĩrĩirwe nĩ gũkorwo tu andũ maracokanĩrĩria andũ at this time tondũ teng'eria gũcoka bara 2007 no ririkane rita rĩrĩ
andu matiga kwirana ati no nginya ng'ani athurwe you know tondu ona tukiuga mutongori magana iguru na angikorwo ni tubotaga ku maintain peace ite-ini ici cingi andu macindwo tutitigaga tukirwaga ni ndu igatuma bururi uruithanwe ni ndu agitikira kinene na no ukorwo na mundu ucio arikia kuthura ona akinya gicagi kianyu ona mbere ya kuthurwo na nginya ria akathurwo na bituke na ku we urarwa ni undu wake ona uko gicagi kianyu ndakinya andu aria ona wagirirwo ni gukorwo ugicirio boro wao muno ni aya immediate leaders aria unamo ni undu wa gukinyaniria cioneki ciao na kioneki giaku we mwenyewe as an individual ya kuria umite kogu ndirageria kwira andu atiriri miario teo ya kuga andu ni mandu tondu gatonye I like being honest ni wakiuga ati mandu mutiaribaga ku mutieraga andu aria andu mwiraga MP aria matetikitie thiini wa UDA matikathurwe na mathenga thengwe nigu ina mwandu aria metikitie MP asui kitombo mandu basi aikorwa MP ni mandu atonde etikitie beliefs cia UDA ni kuga nake mundu aria tetikitie MP so nake no mandu kogu ku ni gucungira ngui na ni miario very unfortunate na niyo ndira hope uri mwarie wa miario yo andu matige kumioya lightly ni ona agitwara gwegoti-ini kana wherever kana kibego punishment yo iria akabewa ni kiria ni commission ya ino ya CIC ni ndira atiriri mamwire athi on every radio on every TV apologize na afafanue ele andu na mere atiriri andu amarumiriri andu acu ona mutima andu ona andu acu tima andu na ndia minaga in the context andu makuire tondu that context no korwo kiugogu but ni very unfortunate the timing was wrong kuria ugire kwari kuru you know ko tari ko ndongiuga tari o kirinyaga andu mone ta surely uramini what you're saying you know context iko completely misinterpreted kogu ni ndengiuga mugi ugu ni ndonde ni andikire na ki apologize ni andikire Twitter-ni but asoswara mari migiro ndeto icio ni manyitire you know na ko andu moya maundu literally andu aria maruaga tari andu acu maraturuma muno tari social media ni acu maraturuma muno tondu tutima UDA tukiragwo ni twacindwa the same people aria meraga opponent mbere yo ati ndugacinda kai ario UDA ngitumecinde nikyo we must liberate our people completely tumarimbaritie kuma ku bondage yo tumathenganie na meciria acu makorwo andu magiciria ati no nginya makorwo me puppet kana puppies cia certain leaders. I see. Tukirekia muheshimiwa president ni erega kugweta akiuga ihinda ria kinya ni akera andu agitaru giki kuria mafati gukorwo makirora andu makoiga ihi president dafatie ni atige andu meyamurire no nyende kuigwa woni waku maundu-ini maya president akiri mu Kenya he has every right o guturaria ona kena right ya kuthurana no akathurana anyway ena right ya kwaria his mind na reke ngwire ni andu mera na goboro wa 10 ati 10 yako uri mozu ni unde tarenda kwanja ona ndawaragia but come to think of it my eyes are open my mind is open muthongugire only a fool doesn't change their minds okay no kirimo gitacenjagia meciria makio taiko mundu anyendete 2017 na yunda anyendete na njira wangu mpaka mwisho nikikatwa damu yangu ni Wangui na riu ona ngitina damu te Wangui so what I think is andu matige gukua tamekebea irio cia ngite tondu kamukebeka irio cia ngite wakona gwa kathira kuria kuguru kurenda let's reke andu matuike free na tuitikirie president akorwa he's a political by the way he's a politician kogu ena right reke arie uria kwenda but the choice is yours eventually nikyo ndiruga atiriri andu marore na makoro very careful kurora no ena meciria makurugamirira bururi uyu gitu uria kwagirire na running mate wake ni mundu ena murugamo
kana nĩ puppet yake ya mũndũ ũcio amũthura as running mate tondũ ningĩ wathura mũndũ running mate ye puppet yake mũndũ atena mũrũgamo you see it will be a big nĩ big problem. Oh yes nĩ twarĩkia thengio mũno mheshimiwa Wangui wa Ngereci na waiga maũndũ marĩa ũrenda kũrũmbũiya kũrĩa Kirinyaga watuĩka gavana wa mbere waiga kwĩna ungumania mũingĩ mũno. Yes, corruption. Kuonera kwana ungumania. Okay. Healthcare. Infrastructure. Education. Na gĩthomo. No wa tourism. Yeah, mũndũ wa modern devolved Kirinyaga matekinyanĩirwe. So ningũkorwa ngĩrũmbũiya mũno tondũ Kirinyaga twatũraga twĩ top primary school na niyo early childhood education niyo ikoragwo development niyo ikoragwo very important in the lives in our lives uria tukuritwe uria twathomithirio kuma bare. I would want to improve of that. Ngwĩciria no tũrĩkorwo na kanya kangĩ na niĩ ndĩrecia maũndũ no megũthiĩ magĩtaũkĩkaga wega tũgakwerithiria mahinda mega na ũhotani ũgĩgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yaku ya campaign. Asante sana. Asante sana. Thank you. Thaa icio nĩ thaa inya ĩgatigaria ndagĩka 26 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Institute of Business Studies.